matuko mateneri ni kware kindu geto opportunistic illness. Yes, icio nĩ irĩkũ eto mirimu twacemaga nduro uguo aitha andu matiari na know how na thirikari ri kwitukira Ministry of Health Ministry of Mwiri since independence ri ni makoretwo muno makirorana na awareness na kurorana na mirimu imwe na mingi yakurehanite tera suppress. Yes, bana kona awareness ya TB ya malaria ya typhoid and the other one yoka muno ria kwaura cholera. What have you? Oh yes. Na riu andu maoka magitio menyo na wathirikari nawe goka images ukumbana na magonjwa hayo. Na those were genuine illnesses modu warani yarwa. Yes. Ndio turia nini tu iheri. Wiki ndugeto convenient illnesses. Yes. Ndio waigwa marriage of convenience. Marriage of convenience ndi kugariri. O andu mathia murimo mabũrũri maria magũtuĩka ongehikia mũirĩtu wako uri by default ni watu iko na muikari wako. Yes. Ndio ni mathia ko gakora kwina wives for hire. Yes. bibi akukoboa. Yes. Iyo ni eto marriage of convenience. Mukandikanira abu mwahikania ri watu citizen muka divorce agacoka thoko. Wewe bado watu citizen wako. Yes. Ndio tuna iheri ni kware illnesses of convenience. Edwari cia uguteithia. Yes. Na ndwari ciri cia maigirira ni undu wa kwaga cigo igiri ni ndwari ya kwigire cia kwigirira. Yes. Ndwari no wa mbere yakorwo ni itumishiga no na kira kingiatumire witwe ni warwara kwirwarithia. Yes. Ekungeko kahua ni keru gutwika atuo kuma rucio ni wanjagia kwirwarithia. Yes. Na ni wamenya trajectory ya murimu ukamba kwihaithia ugathie o accelerate symptoms. Ginyanyuka gatwika convinced ni mamundu ndi murwaru. Yes. Ugathi uthiete ogwo wa dandurite symptom dalili igathi cia dandukite ugatwika riu eventually ni kwagurwo ogwo ate wi murwaru. Yes. Never mind when wira utarenda waruci karenda kuroka kahua kana kaigwa ni kurathio mugunda uria wi kuraihu wa Thondomo. Na ndio ku mwathi migunda ya Thondomo. Yes. Muruta wira ta ciana cia Israeli cie tangombo cia Misiri. Ni kware gitumi kiu gya kwerera wira ni kware gitumi gya gwetha attention. No mundu waikara wau akona kundu kuu ni akuagwo no huthu muci gutire mundu uyuka ya no ritu no ingirwara hanini ri no mamakio ni my near death magana tangukua no meke and all of a sudden ni megukuhe attention. Exactly. And ni kware riu the other very popular reason ya kwenda gutira thukuru tondu one nduneka homework kana rucio gwikigeranio na ndugithomeire kana hei ikuhete thireti ni igubangire haro. Ndio. Na ni uramenya intelligence ni eto atije muno ya intelligence NSIS ri ni maokunyeire ambush ugakorwo haria mithito-ini ya June hau ni makale ambush we mukunyire. Yes. You are aware hari okohio. Yes. Na wakaja ku map out your illnesses in stages. Nyadra kurokoro kuri aktega yare mariru 80s na early 90s tondu ni warwaraga thiu turi handu but you will be a perfect actor. Yes. Ukihaithia nginya riu ugeka kindu gitagwo the ultimate sacrifice ya kurega irio. Kou ni kwihotha kou ni kuigirira. Hiyo sasa ni bet unajua iwezi ungua no anyita uregete irio kou kuigirira ase no kichwa. Wake bai wakao rinyo kwa neo ni kuigwa thogwa na mwana uri ndio nikikira mugia no cio Mungetangi. No muthi ndari na tukutuku. Geni nangu ino marugaruga na ha era mukuireria kamingata. Amunore. Korio neke karioki.
kamba kagucia kimira ukanihandiha no arie njira igwa wega nako kuratura wakoro nginya wi diagnosed ngaigua tari malaria kethi vitale wathie wamenya jai tahika anga harwo na ngaturwo ni nda na ngaigua rugari o studied nginya dalili there was no Google was studied from previous experience malaria leo kwa datia kenya bedi ndaigua tandare mukuria we mutu pio conviction yaku ni ramenya tupigane hii vita kitaeleweka kitaeleweka yes wewe kinya handru huai ni wa kinyari uko no nduracenjia na we ndurenda we escalate undu uyu undu ngikinya ndio gutwaro Murang'a town general ndo akinya ungitwaro thibitari ruciniri wakiacecwo ego kimenyo kana ni uguthio rugongo kana kianda uraigua ati umuthi wegega ni othia cukuru nikuhota ugo kienda atia kada thikagiriria wakirwo atiriri atakiumagara ai ndagutigira iria ri hau ungikaigua ta appetite ya soka ri heturigo twi hau wi ngokimete na iria na no hure matumbe meri ungikaigua ni wecokeniriria wega wakiuga nengugeria ndi uraigua nginya kwamba gutheka hindi yori urauga victory is nigh uhotani wikuhe digwo goko di wiki yes na you see you get convinced that you kuona thoguo but it required you to be a perfect actor who convince your brothers and sisters yacho no makwendie no makuneane nini mara ku observe full time na ni moe behavior ciaku wega when you mean it and when you are acting ugikinyire hando magure guo ati we murwaru you are an Oscar award winning actor ufatie ukora wothe ne maina cia Mangoma Films cia kihejo Makiu magara yes na guo tiwe wakianja yeo hadha no amenya ndarathie iku ndarathie na kianda arabata ki rugongo yes nyukwa nake akauga atiriri ndigo ikara kariuki ungikigwa ni weherwo ri no thie kwa wa maco ukimwira uri uraigua ndathie kinya karogi ai ikiga ikinya nyanya ni gukorwo ndi haha weringiririe tutuma na gwase cia una karia nyondo kweringiriria murio wakiria muri kaigwa ni gwatia ukufa muciiri ni gwakiria yes uraigua oguku uraigua aigua guie kiria gihauja okamya the coast is now clear yes okaumose metie okamba gwithithia kioro nigetha kungiko kwi mundu rakuithukira ri uge ni ndeka ati ndenda kunyito ndiwe hari kioro yo ni vantage point ni rona muci wothe wake make sure gutire mundu yes irio tigeirwo hari ari ugaciambura in record time no sacrifice ire why negetha narrative yaku ingirane you are in character yes ukamba ukihera character ini riu ugathandura irio icio kanina akuyojo netha furia soko kanywa irio geco na gairomu haiya uko mundu agirwara ni atuika marginalized community
akaroro na ritho riatha tinini ndina heo iria riu haria giuthige giacoka ninge guthugumirwo giothe ri wakiuga riu to riu wi muhotani ri ukauga hiuke mugunda ukirore ndunda yes na ndui ugaithianga uguo na kagui gaku tomianyu yes uri kuria muti iguru ri your nosy neighbor who is a senior correspondent reporter and blogger combined ne mohuhi mwaneleli ago sport akaba kari agithugu aku observe uria niki utari cuku umuthi na nithanthi ni gwa cukuru yes ngoni niki atana thi cukuru na ndathikiriria ku mucie ndiraigua ta kuri andu niki mite iguru riu uyu no riu ndio you are out of character Rabeta kuga cat and take hasa kako ido kirore mwa arioki gataka riu gacoka in character ihenya muno neki utanagethia cukuru amothi murwaru noko malaria ni ugukihona nagethiira make no deep down inside ni umenyaga riu player yaku yaku kuregu waini ri George Kemaniri Rose wa Mwagiri tate mundu yoki wa kwa tundu Rodents agagi ukana no 40 yes egwe teia nengererio mutambo emwe kwa emwe live link I report live from the ground ngiribotera emwe kwa emwe kuma ngurumo cia kanya moi yetago Rodents ngaki hena horo Wakariuki no ni ndokai. Kariuki ni kiatana thie thukuru. Ndekuiguaga wega. Niki gikumugiaga. Auma na typhoid. Okay. Akaine ngumuonete ngurumo i. Ate ngurumo. Ukaiwe erwa atiriri. Ona typhoid yo he kuguru kwihorega gutarakinya thi. Niki akiuma mukondo iguru aiko gutirakinya thi. Kangithiira thi no athirie mikondo iguru. Ati aumaku amambo kondo iguru henega thakinyira ndunda ciakwa wairi ndamoria ri ni kwambeta gwetu gukorwo sawa ndamwita anyona arwara ringi muri mundu ukiriganiire ndamuria niki areka mukondo iguru ajira ni mifuthi arakinyira oyo mamete ya mifuthi korwo mugunda kwa nyina wa nguru wahurirwo hau yes tanari eturia nyinyi waigua mgeni njo mwenyeji apone sio ipone apone na mokio kake dohoro na gukiguna ndio so ageni ri na kuone gwakiri kiro cia ageni ona matuku acio kuri ageni leo na ariri ona ndageithanagia oka ati ndikite gatika hauja mukiuma nja mukona mundu kabi guku tondu that is a very habitual visitor yes eti mugeni wa wagwetereru yes negiura ona ni ukana ingire riko na erugire cai kana kire ukite kuhoya yo ere ithano uge ni ndoya ithano ai ni kugicokia yes ndo ageni ni kwali riri loko yes yeah loko ya within yes ni kwali mirimo mugeni utarabatara ati kwihariria kunene akiuma gwake agiuka kwanyu ndio ni kwali mirimo murimo ria aigua tata wa murimo acio nao ri matiekagiriro toro ni aguka shameless ria sare iratu tondarone yo ni thabari na kurieri it was acceptable it was the norm no kwali riri
ageni rero kurigana mihaka yari ugimeta intercounty. Yes. Ageni mekuma Nairobi. You know, city dwellers. Aruga akoragwo Nyeri. Tatagwo watu mutumu. Arutawira Misheni. Ni Maroka. Yes. Tatagwo wa Mombasa. Yes. Riucio ni mugeni. Riucio ni mugeni mukoiko. Mundu goka itora riu regi marita riona coconut mangethere coconut. Nehende mehutie. Gai ekona juire haiya kere wivu nao kana maembe maina giro muno metawo embe dodo maembe mara menda yaharia Mombasa Coast Bus okay gira agoka namo nao kana nyamu cietago halwa na tende gane dips nyamu cieho we namo kana hero juice ya mkwaju yes na muthenya ucio kari ni guthagatha goguo na hindio ni muona mami wanyu very clueless amurora iria kiruga pilau atagwo amo baba leo kire akiwa ni kumurugira ke pilau leo nyoko wali erora gira ota inyu akimenyerete mutukanio wa githeri kwale amuse yeah very amused timusero rigiro makara ha iguru yes ageni acio nao ri ni wakora ageni moka especially akura ihuri the diplomatic state of the homestead changed yes and mwake na muno ni ageni tondu ageni ru ndungia hurirwo meko ndukuru ndungia hurirwo mugeni yeho na ageni Mombasa matiguka mainuki ni mego ikaranga no angariuga ageni haha roko ri ucio ni ugutamurwo eho acio ne meo guthitanga ona ikimoka guthita yes wakaranja ciana kawatekerie gutubiraga irati ya matinda ruhirwa irati na niguo ruihurite na mwanjia kuhuru mwana huru hau nake garinga biu ayo gya kuringa ma kuhura mbere ya andu no riwa ya Mombasa ni kumo awe na mtoto ambe adhibiwe namna hiyo bana usimwaibishe mtoto ni mali na kiundu gya gutunia ciana you see mutirigaine and they are rare visitors yes na ni makuga na kiundu kihoginya thogu agacenjia opinion yaku especially wiki hi yes huyu mwana ndini anatuciaraine kuria mutu hapa ai iheko nowe ciroririria eti mwana mugi uyu ona ni maroria gacera ringi tondu riri mwana uyu ni mugi muno ndirakwira atiri job wiki hiki ugigiki no thoguo ndakuona yuria we instrumental kana ringi ona ndaiukagia ugi ucio waku no ritu yes uroketie nawe utuike excited wire tataguo ucio rakuona atiri ta mere wahota kukorwo indo gupanishwo at that moment no nducio ni gufailwo na wajie process ya guthie high court ima kugana wini ona nio nie ginya ciana cia kuria hapa hiro kuria tuikaraga ni amoni uthondeka ginya tiri ginya riu mena mboko courtesy of him ni amoni ginya uria mboko ireragwo hindi urakunyira ngita mondo ndumere mona nie ndikigege mwana uyu ni mugi muno mwana mwathe kitaki nyokwa nake akaigua hau ni akwazwa akauga agagiathikaga kwene ni mwatheki muno uyu ona ni wona hoithagia kuu na kwanyu nduri history nginya yakuga the grace ndiko karigo kana tatagu araririo horo wawe kana mundu yes ukona nginya makirora na thoguo kiundu kiho maga suspect to kurihanite oganu mwana ti mwego uyu nginya andu aitura marauga mwana oragia mwana uyu ni wao nginya ni atumite nginya ciakwa ituike njathi kitaki yes na magatiga rungathio na makenda tuwira ni nginya kimonia kuhoya ruthario yes mwana ti mwendi wira uyu aigua okay
Na gani acio matu akumagara ri. It was a very solemn moment. Tondu mama nyare maundu mothe maria megukinyeirwo. Meko address real time. Tondu riu ri mumagaria ageni ri. Thogu agitiga go buroti nigetha akiricharge. Restore factory settings. Yes. Maisha macokererie nomo uria mo maikaraga. Yes. Niamba gwe format na micuve no itatu menyanga itatu nigetha agiuka aririkane maundu maria mothe araputite on hold. Ngonio koha kwa ni uragerie kunjinura mbere ya tatagu nona gade murika guo ntwigananire ndwakiria nderu cia iniuru tatagu guku no ukihutio no ukihutio muti yake na ndisi yake noti riu e boy agithi Mombatha. Yes mwire okia kugane riu kahio horo ane kore ageni matari akora ihu taiwa Nairobi wakora ni moka na very good tidings. Yes moka makamutigira indo makigwa na menya no turaba time nikiturorere itha na itu. Yes matu akumagana ri we mwatigiro ga shopping yo kanini uguo mutukanga no you know tuguta. Yes na bofuru dio mwaki maumagaria mugamanyia stage na mukawa coka mugunda tondu mukiona ki na wira mugunda na wira muikarangete uguo waini ore muraruga ri mukona mahunduka ati ngari ndinoke kwameire Nyakahura driver itiraye tukanya Kahura i takia toto mucie tucoke ni mwambo eka tondu indo iria marehire no cio mekuria. Mami wona au atiriri kiambe moro maro megatheri ngurugite haha inyua family mwambe ngaragu yanyu mu put on hold makineo kanyamu nigetha njoke njone kana nigukoraga safasi ciganona mutu uria wa safasi na nginya ne mukuringeire ithabu mwe mugunda. Yes na ndio agadi moka ni mwana mwatuika andu ta 8 riu ne mwamenya mutu buve mwe ya safasi yuma safasi cigana ukora ni mwahinyirereka. I'm telling you. Tugetagorere umuthi uyu Photoshop. Yes Photoshop ndio thiko ni wayo kia technology yako wata ku download apps kuma Google Play Store Apple App Store na kuria kungi riu ai hoeta wa Photoshop na ni hotheka mundu angienda guguthukiria ritwa we mundu ukurikanite wega na migendere miega ri akarengerera mbica yaku na mutambo ekira muiki hau na akamuigira njohi hau mbere akienda ku drive narrative. Yes ati wewe mundu kihongoio. Yes na ngiruta wira mwega ri ni uko wira muritu muno go convince nginya mutumia waku ati ucio tiwe. Yes ati ni Photoshop. You have to have a serious alibi ya kuria wari maida-ini mau bicio kuratuika na kungihotekeka urute uira utangikuirwo one ati tiwe wi handu hau no rekuruti andu na wakuimbiriria ati tiwe prove beyond reasonable doubt. Yes acio na mundu angi Photoshop agikirwo mbica ya viuri neugaga ni Photoshop. Yes kauga huyo sio mimi hiyo ni Photoshop. Photoshop ya teneri it was very manual. You see do memories cia mbica cia hard copy. Yes na muno mwahurwo ri ciokaga ci ideally cia ko copy igiri. Yes mbica oka copy igiri ndio na gatagwa taka negative ka negative. Yes ka negative gakorwo riu backup iyo niyo ya flash disk ate backup yare backup ati ungikora mbica we ni wenda mbica ona ndiarutirwo ri ni ukuheo negative uthie haria inoi
Kana kahungura. Yes. Uthie nduka ya Kodak. Kana Fujifilm. Kana riu aria mari atongu mahota gutuma na Ramogi Photo Studio. Yes. Kana negative igathambio. Na mbica negative maita maria maingiri. Tiatheraga. You see, negative we corona ke muigi ndakimigite with care. Yes. Ndingikihana uria yahanaga yauma uguo. Niguo. Ringi ni yanyuithio heo kana gitangirirwo thiini. Yes. Wala ni wakora riri. Tarugo kone mbica cia igongona ri. Ndui room uria murahete wira wa kuhura mbica. Ndegutinagia negative ici. Ego cire ciro. Yakurehe iroro. Yakune mbica cia kun backup ni wendo. This is the soft. The soft copy. Yes. Ulu akora ihe na ciori. Neci kwa negative eno. Makame mulikana to si atehe tuketa thinema. Otuko. Igacokerithia. Riu igagethuka in the process. In the process. No riu joke ha Photoshop ri. Photoshop yokaga ya matuko mau. Ugiakorirwo he mundu suddenly mwatuika athu. Na ni mwari urata. Nya mukihuro bica mwikite ye. Muno muhiki na thutha wa horo ni agutoka. Wa mu photoshopaga manually. Hindi wakoretwo wagura Savco na kijaketi kiaji. Takiratu kia Northeaster. Ile itondekaga Northeaster ihoya. Nui kwani Northeaster ya Central Province. Yari ya brown ni gethe hotane na ndoro. Ideally Northeaster cia kwa cia white. No riu kwari ya Murang'a. Tailor made for red soil. Lumoge oyo bijana muno tocio weigwe ni enda kumuheria maisha-ini maku. Woya gabica yo. Agiakorio strategically muico wa bica. Ukamirenga na magathi. Yorongiriirio rengereire hari. Ukeheria guoko gwake. Oguo. Ukoya muno ucio warenga wake ukamicina. To wetikaria ngomi cia kwanyu ni cia kuithia rĩrĩa wa mĩcina nĩ wa mũrehera ndirũ na mikosi mũtũrĩre-inĩ. Kana ũngĩakorirwo handũ ũtangĩmweheria gĩtagatĩ-inĩ ũkamũrengerera haha ũkoya kĩndũ ta divider kana compass ũkamũtura maitho kana ndudu na okorwo nĩ mũirĩtu ũkamwĩkĩra nderu na bairo. Kahana macage. Kwa wagu ukamurengerera mutwe. Okay, ucio no wa munina. Yes. That was Photoshop back then. Yes. Now business national cia intrigues. Todo you see it was not as a software. It model technological. No footnotes ri. Wandikaga na haha thutha. No wona mundu ni agabica kandika na haha thutha. Yes. Ukamba kandika date na hihi uria kana kuria mwakiri. Yes. Na rimo ngirugoria mbica ciaku we mugima ri. Urore maundu maria wandikite hau ri. Ni wona ku hindi wa gurukite. There's a time you were not sane. Tondu wandikite hau murithu na kairetu. The love of my life in December 24th 1997. I will never leave you. We shall get married and have 2 fat kids. Wakora mwiretu ucio ahikire Meru. We okora ona guku oguo roito gitu. Riu kirora mbica ukagwa okay I was silly. Arogota gakia parking Meru. Meru itogito. Ndio mwiretu wandikite the only man in my life. I swear I shall get married to you. Whatever will be, will be. Wecirie oro wa mundu ucio muthi ndakuhikirie na guthukia muno na atumia eri na nduri umwe acio eri. You are not there.
andu ni wakora ri bica cia ceremonial tani andu matiahura go bica casually ndo marahura go bica na thimu they were ceremonial tara we primary ri ni mwahura go mwarikia KCP iyo no nginya ungiahurirwo tondu bica icio no muthiri ni icokagia mundu kundu kuraya muno ni njega ono gicirora tara handu hau ri ni hore we itururagira emotion ciaku hari kairitu waiguaga adolescence yaku igutwarithia hariko no nduri wakera nduri waumbukadia riu wa hi bica no ni kunduirira ni rugamia itanya riakwa mwaithi haria kihingo-ini gia cukuru the few schools iria ciakiandikitwo thukuru-ini kihingo-ini mioro no nginya mungiahurirwo mwarikia 8 no nginya mungiahurirwo haria gate-ini ndio haria hena gapurikari kitwo mioro primary school na mundu wa Stateford Gacaraga-ini na mundu wa bica kamwira mwehanirire kidogo nigetha school moto yone kairitu kau wendaga nako ri ngakorwo tondu ni kurakiuraga hindi ya KCP ri kena mahanja nigakihokeirwo iburi ria nyina ria mwana riu mwasikuti uguo ri na clipboard cianyu ri kaka kuhumbira na iburi waigua ta wagurana waigua ta waguraria ukira na ngoro uyu ni niĩ kaka nĩ ciko ka mwarimu kahumbĩra na iburi ria mamu wao na macukuru maya matene tondu andu matene ciana itiakĩrĩ njaganu tene ri there was always two daring couples very daring mahũragwo mbica makicanĩte no muthi o nio ma player ni akina Brayo akisita mwiri tuikai nake mwiri twarorete mbere ta gutari undu ikanda utensils cine indo cia riko ongeria ku trace back ri andu aria magiikarangite tene wa tene gutiera indo cia riko ati ici cietagwo cia kugurwo everything was improvised tondu nyungu ri yakiri ya riumba nyungu ya riumba okorwo ni kindu gia kurio ri kana kunyuo ri andu makihuthagira tuihuri iyo na ni kwari kaihuri ginya gocuru actually ona go star ona kuruga irio we acohagiria munduri now those are people from way back in time mbere ya majeneti andu matoi anything but ati nigira kurira kana kurugira eto na mai maigagwo na what do you call these things these big gourds de karabashka ne guan Kenya ke gaginya mai ma kunyuo and here ne ke hia we ndo Kenya gyoka ne kuhia ne gekuhia woka ne kugandia ne kugandia woka ne kuheithia nyamu ne gwikata ne kuhia. So I think that was a very universal device it's okay yoko horo wariri indo cia ukigurwo duka of course that came in the ages of enlightenment adama higo kamukoro ni agiuka guku akimuonia thani no yagagire ukira kaihuri gaka murahuthira akimura thani ne uthondekwo base kaihuri ukunyitirira nginyoni unine and I think that was the trick tondu ngihe mundu iyo na kaihuri iri ndangikaiga ndungeiga thi kaihuri ukaiga thi ati don't aruhia you see there were no cups at a whiskey glass the wine glass ya muni onyite uruwe nayo uyu kare windo cia iria cioka influence nginya riu haha turi wai kwani kwa yego kathani ciari cia cuma saifati and a few homes iria muno makorwo na mundu wa ruta gwa kanu mahota kugura mera maini yakoragwo micie
ya ofisio sisi akano Yere kinyagiria mera mine. Yes. Na muthamberie wa idoli. You see, oroyo wa thabuni wa liquid wa guthambia indo muthiri na kehoka hutithagio ngore. Ati thabuni purposefully wa guthambia idoli. It's a new age thing. Yes. Tene kwaja thabuni wale universal. Thabuni wale multi purpose. Yes. Ani mwale katho ogua bethambe. Mutika muhe thabuni ningi wina mbiro. Yes. Na neke badi. Nago idoli. You see gukoro Scotch Brite, Super Brite, na steel wire thikuici. Ni ukora andu ni magurite tuindo tutwiki. Kamukia vihari ya zinkini. Teneri timesie meige magia gudi ate steel wire. Steel wire. Murute ko besa ati mugure sokoni. Ona ndo mama sta steel uru. Nano ni mame tigirete muno ona misire hota kwigurira ri. Ti andu othe mathamba indo na steel uru. Acha. Tondu ngiaga kamura gatiguo. Watweka inyuothe mukugia cuma ya waitu eronda. Ati na muhurokie mundu na stiru yake ganatia kamwe tu. Yes. Ona ugiahire thoguo mai one kawaya theini. That is a capital offense. Iyo ni bara. You are trying to assassinate the head of the family. Yes. And quite the narrative. Yati atumia rero menda kweheria muthuri kahora ri. Ati athi yake ri ugastiru ya ngima-ine kahora. Athi miari itatoka ya doshi. Kaya chuma ya doshi. Akamama. Leo still wando matie kinyage. They had to improvise. Na kwali there was one culprit yatha bagia indo. Na ndiye kana mauthi maune matoire. Efura na yarita aithagio. Aitha yare ya mwana na mwana ucio akurari. Uhoro ucio wakugia mwana ungi ukia baro. Okay, suspended. Oh, that was suspended. That loophole was sealed. Lefura na ne atinagio. Ha guoko ine. Ona guoko ine ne hatumagirwo hamata. Ha guoko ine ne hamatagio. Na ho guo johero ine. Na kara. How ne ore Super Bright ya umaga. Ekare guoko he. Na guoko ge ko haniririo. Atwa bagia indo igathera. Ni wan mai matende marwe mari momu. Nduga akare kahota kunyita thabuni. Igaga gicuje kia furana kia nyita thabuni wega. Yes. Ndu ko gakumuthaga thani. Ogwe. Be. Yes. Na neke gane karuta maguta wega muno. Yes. Kwajo wikirete mai mahiuri. Na ni wari hagirwo haro. Uthambiti indo gatigo takamurite, utakanikite. You see, mariko matene matiari ati handu ngiiga indo. Indo cia thambio ri, cia thondekagirwo karakija. Hari hakuwe na muberethi akoro kwanju kwari muberethi. We muberethi was a very rare than rare thing mecie meige. Ne hakuwe na itangi. Yes. Riu thoguo ni athondeka kaundu hau riria atai no ndu areka. Agathondeka kanyamu gakometio. Karak. Yes. Nigetha na gaigo tumiti utucomokete. Tuti twa gukihagira thuburi. Tagofia. Iria cia henia. Yes. Toke thuburia cia kumuthago ya iria. Rurinja ruru aheanago. And another one or two. Yes. Still uru gotiari. You have to master the art ya kumutha thuburia na mohu. Yes. No mohu nduri uhaka thabuni. Ni ukumuthe. Riu hau nawe ni umie guoko. Yes. Actually idea leta wakumutha biro yo na guoko. Hau ne umie guoko. Yes. Okuwe thaburio ehenie. Dio. Na ile tu ahende yori. Ni maota kuruta mawira ma mucie mainamite. Tigare umara ikarathi mainamite from the ground. Yes. Na gacoka gokiro guoko na ina guo. Twake na muno kumerorera uguo ina mite githambia ya kuona karayo yo agacuka kaharuruka
Nĩguo kumuthago na mũhu na kũrĩ kũndũ kwarĩ mahuti meho. I do not remember their name. No nĩndĩraigua he mahuti marĩ kuo mahana super bright kũma. Ndiũĩ mũtĩ ũcio wĩtagwo atĩa. Nĩ makumuthaga thuburia wekĩra kamũhu kanini rĩ ciatuĩka steel wool. Yes. Wakumutha wega. There were also departments yo thambio cio wa indo. Indo ici ciengekahari nĩ mũgũthambia thani ici cia kawaida ikombe icarĩkĩte haha kanua na ndũngĩaheire thoguo kĩu. Thoguo ndangĩanyure na gĩcarĩku. Yes. Ona gwĩ atumia makũra tũcũcũ rĩ matinganyi marĩ na kĩao kĩarĩ na kagirini haha igũrũ. Nĩ namba kenda. Dungu. Na ucio nĩ mwathambagia general communal. No kĩndũ gĩtathambagio nĩ andũ othe tigo nyũkwa. He mbirika yarĩ ho. Mbirika ĩngĩcarĩka yarĩ ho yakona mahũa thaka biũ na yatũraga kabati. Yes. Yathondekagwo ta thani ici cia mabati na ikombe na ĩna tũhũa mĩena na kamũcũrĩ gathiĩte wega ũguo ta kamuogo kanji mũtũrire wa njogu. Yes. Na yarutagwo kũrĩ ageni. Ĩyo yaikara kabati. Yes. Ageni moka nĩguo yarutagwo. Nĩguo yathambagio nĩ nyũkwa. Yes. Gathuburia kairio cia mwana. Yes. Na gathuburia gagũtherũkia iria. Itho yo kia gũtheria nĩ gũthũkia kĩ? Nĩ gũthũkia iria. But there was another no-go zone. Yetagwo Thamos. Thamos. Kĩbũyũ. Ucio nĩ wĩra wa maitũ guo purely. Exclusively. That was a prerogative of your mother. Gũthambia Thamos. Yes. You see, ona nĩ mwamwĩroragira akĩmĩthambia. Kwanja rĩu mĩciĩ ĩrĩa ĩhotete hanini rĩ he ka device kagũragwo gaburaci ũraikia Thamos thĩinĩ ũguo ũgathiũrũrũkia. Rĩu andũ arĩa matekinyagĩria kau maikagia mabariti. Na no thambagia rĩrĩ mbirika nona mũnyito ũitaga cai. Nĩgetha ũkumuthwo thĩinĩ. Ndio. Kau gathamba nĩ kwarĩ kambiri nĩ twarĩ ngĩnji. Kwarĩ gatungu gaceke nĩko gathambagia kĩ mũtũrirũ. Nĩ kwarĩ gagũthambia rĩu mũnyonyi. Na tukĩrorwa ngano nĩ magĩacia na gũtirĩ ndĩ kwaga gũthambio mũnyonyi na kanyamũ kau. Thamos yathambagio nĩ nyũkwa. Yes. You see, ũngĩakinyire atĩ kũheo rũtha rwa gũthambia Thamos na mũno nĩ airĩtu. Ona nyũkwa nĩ amenyaga rĩu ona no ũhike kana no ũciare. Mwĩhokeirwo Thamos. Akwĩhokeire gũthambia Thamos. Yes. No mĩkunũre. Exactly. Na mboke ũgathiĩ ũthambĩrie handũ hena nyeki in case ĩngĩgwa ĩkucionwo nĩ nyeki. No rĩmwe mũndũ nĩ akoragwo rĩrĩ andũ nĩ magĩa caitani ya gũcema akuoya suicidal thoughts akuonia rĩu rĩ nĩgetha wĩganithio thambie kĩbũyũ. Yes. You see kĩbũyũ gũkũ igũrũ gĩtiarĩ thĩna. No problem. Thĩna warĩ thĩinĩ. The flask itself. Nĩkĩo ũrĩa wahingũra haha tondũ nĩ gĩathambagio thĩinĩ gĩtikanunge. Yes. Ũkahingũra kĩinamanĩtio ũguo kanyita. Rĩu ũnyitĩte kĩbũyũ kĩu gĩa thĩinĩ ũguo wahana ta mũndũ ũnyitĩte BBI. No he waku rĩ ũgatuĩka amused nĩ kwamba kwĩona ho. Ndokona ũthiũ waku yo kona wĩna makai kajiweka ũkariganĩrwo kĩbũyũ gĩkĩ na kũthĩrĩria gĩakorwo gĩtenderũ. Waigua manyo na kĩbũyũ nakĩo gĩtiarĩ handabu kĩagwa gĩa gwĩtanĩra itũũra igima. Nacio ũgakira nginya kumwo ũkauga
to ni shuririo ri ekethinjwo na no kura gifu ne kuga muci ucio ukuhoya kibuyu mweri okoro kwi mwana mweri kana ngui mwaka before they can pull the resources together tia kugura kibuyu kingi thamos na no thamos ri ni hari kanipo ni ogeire kura giothe uthaka na kanipo kau kauneke Kiu no ta kibuyu kihuruku. Yes. Toki ahora yes ai ori ya wekirwo. Rwene gia kiura vacuum. Onanyo kwa agithikeria akigwa gitira amba. Kahigura gathikeria. No na thabire fo yeke muico. Ni kande. Oka. Akihigura akona the nipple is remarkably missing. Yes. Atene tigane wanatari UCBC igiukite ra kungwira iheo ira ciana ciana talent. Atene talent itiikagirirwo muno. You had to be very outstanding to make statement na tarada yaku. Yes. Na no wakora muciiri ndwa mwana omwe watuma yange maigwe uru muno to ni aronekana ni mugi wa njata. Mutauri wa iroto. Yes. Tajudhu. Ona leo kwena aganire. Ni wona gani ara showcase ona ni image njaga yake. Ya family. Yes. So na kora menya kana aya magi hokerwo ri. Family ni ritwe gucuhia. They don't identify gomwe. They were mostly girls. No wakora kahika mwe. Kena tarada iho gikinya threshold ya gushowcase hari ageni. Ndio ageni mokari. Ni gwabanga igongona unofficial. Wakona entertainment session. Leo ni kwa leo presenter uria we na article ara present na leo ageni rohe battalion. Nekiraudi. Yes. Yes ya nyuna tunetu twanyu to manginya mukaigwa uyu katare wa guku. Bia tomato ane uru muno. Mundu taretigira nginya kwaria mbere ya ageni a Nairobi. Na kuria kungi. Darachonoka. Aranga jetago datha ni Kamau. Dathani. Ndio koreha. Jetago datha ni Kamau. Na muthuriti Kamau. Na mami witu etagwo Sida. Ndigwa andu mamwitaga guku itura. Na makeria magwo ndi muhonoku mukauga nokaku. Keura rohi. Oh. Uici munene wa matunda. Na ndikiri muhonoku. Na ningo mugira yacunje ka Bibilia. Kana irefeta. Ningo mugira irefeta. No yo. Utathikagiriria aciari. No yo. Ndio akimuroraga inyue. Aya mutari na taranda. Ni aya. Ni makohia cia itura. Ari ake magithoma mwe be iguru ya nemukia ndore kaisi no yo utathikagiriria aciari ni aya ari ake makirima mugunda ni ngwaci ciene marenja ndore kaisi no yo utathikagiriria aciari ni thengio ageni Riu ageni nao ri to ni marenda riu kuhana tari andu wega ri makauga Jose du makaundu Asa Kaiwa thagu ndari undu amenya no boku oyo tuira no boku na ko yagi bokwa
kwa furaji. And you know you cannot contest that. Kano yako na sister yako kinya niyo eka undu kamwe ga githungu. Yes. My name is Paulina Waithera. Paulina Waithera of Asira, and I have a memory fast. John 3:16. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, so that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. Thank you. Negwa gerera karuibo. No, you will take one and tell me that you take a high caraga. No battalion and get it. What we call a battalion to Tarada Sianure. It's a Kenya go showcase again in talking away with Tarada, you know, the Catiri. Now, he gets your town or like a handaki. Yes, handaki. Banka. This is yet a Gonima Soja Rugu. Yes, Yugu. Yes, Pakeja Handaki. Look where Taradakune. You are a real estate agent on doing a Handaki Tainyakiada. When a bungalow in ya. Mehogorima, Gurumo in the Sia Joe. Okay, get a vein. What was I Magukura? Okay, get a no car on the Haratu Arama. Look at your nigga showcase. So, no, so I didn't get Nikia. Also, case project here, we have Vision 20. Yene sia ndo kanyoba guru moine ginya ithono yes wakora ginya no wakora ginya kihene kiora gathi kuteithia tu kinga tito ekero kundu goikara kina muci yene sia ndo ithono kia mathiru yega biu na gigakoma na mbure kauro tuko mugima na ginya nikaita mai kwaje ni heci nganyitanire ri kuria roini horo-ini cia roini-ri ni mathondeka ginya nyumba muti iguru yes na makaia tuguko guo waigua itura nigetha project icio cioke demolition ni thirikari ri na nyumba 10 waje kuigua tumeho itura nguku ni irora mysteriously yes kana haria ngukwire nguku cia mucie fulani haria irekagiria jari hatirakorwo matu ni kuraigweka nguku no ndironwo itumbe yes wazo kaigwa ndo maji riu tondu andu matiare imagination nene ri makajia kuga marigo namo ni marakohorwo tuku ni ngoma kuria Ngurumo kumbe marathi kuria marathi ndikio bustani ile kitu ni heki ada skyscraper real estate makana maoka membogi na makaruga na makaria yes na magakoma na nyumba na ginya bedroom yari to mathara leo nigetha karakau gatiroke wega ri kuona guo ndogo yes uri ona ndogo ri ni ukuheana lead ya ku arrest these fugitives nindironire ndogo kwa bambu kianda na ndio mahatire muci handu hau na ndagicindite makara na ndagicinagira makara kianda nijwe haria cinagira na ndogo yo ri ndiracoka ndiona ruwaru wa mburi ino kuratwikie rorire twe maiya ginya mburi riu yo yakoragwo ultimate crime no riu mwakinya mburi ri that is crossing the double red line oh yes okaigwa na ndironi ndogo kundu kou yes mwagitegero kindu gito ambush ndoya mundu uma njira ciake mutie kuruka hamwe mutika raise eyebrow mwetagirwo mugomane platoon yakinyanira mukahovandirio mundu arugame hau ari kana njikia rohio ndienda kumenya kana muri wakwe hau
ngomura inyuothe inyui na mume mwete moko iguru. It was like a war situation. Mwagitherenda. From there you are unceremoniously taken prisoner of war. Na inyuere ni undu wa kumakani akweria gweciria hihi waheana additional information punishment yaku yota kunyihanyihio ri ukauga karie kiaria thiine ndaumirite Karaoke ndagutarira nginya 3 Reke nyume. They utarana na itingira showcase ruo. They were actually seen as terrorism. Kone kuga kuri andu mekaga kiundu mutareciria no eke kana mutehokaga no akinyanire muturire ndwaga andu ama surprises. Yes. Na ne wira gwatiriri jabani ne odeka atia ndenyakagwo otorewera o mundu rumeni wa makua na ke na mariuka. Yes. Maata okora mundu itura-ini ucio nawe we cukuru ri ungiekorio we mundu utaigua githomo ri ucoke all of a sudden we kore na baku maikumi kwa batari. You have pulled a surprise. So buteni Riwa na gwe andu arema uria andu magiaga ri ni kana ni uku maintain tempo yo kana ni one off. Kwaje ucoke urugamio ta the most improved. Yes. No holi ruo hisia gecicenga. Yes. Ni wada akorwo muno kana we one hit wonder. Na kwenda tutumani gecagi actually society had written off. Wada kuago no ritu ndonekana nginya ta opinion tondu gwoka ni fashion. He is very laid back. Gwoka ni flair na eloquence nginya mwikire wa maundu ari othi down nginya ni ona gota ta equota tu. Yes. Mundu tigetie rovo no to mani totori no iwa kaumagara hanini agathie handu gagicoka ri thutha wa mieri 3 iri no guo ri mukona okite na mwiritu ria wetagwo mwari wa thahabu nyarari nyanya ya iganjo minji kigondoro iratararikia githungu ikiumana maniuru. Yes. Neroka enyitiye kamani gako guo guoko aharukanitie na tumuno tu generate to tukuhi na mawogira airetu araihu. Yes. Airetu na makora kindu to American Height ta Alex. Yes. Kana wageciyo wakameme TV. Yes. Mukona okete na kitu Kano karige andu andu acio matia gwikirwo karitwa ka kaune kaburu kaburu kai karatherire maitho ngai karutako no kagwetherwo uyu uri unoga murihite Omo kiwa mehemezi anyu na micheneri andu acio magaikarania na mugacoka kuigwa muiritu uyu ri ni mwana wa gitonga. Yes. Mukaigwa ithero ri ciake ri cikorwo ciarahite bara ya mambatha igikuruka ire igigikate igiambata. Yes. Na mukaigwa itheo cio ri ona ndari na oru tondu muiritu ucio no wake wa mumwe ri ni amwitikitie eke ori arenda. Yes. Nake muiritu agakorwo ni wa kiara. Yes. Aigirira biacara ri makajia gutherema o kaburu kare murona ekagege kaburu gakajia kuonjoka. Yes. Mwakona na kabuti nja wa wholesale na ibuku na iPad ya gutara mathabu maindo iria cioka FH irahoranio guo hake gaithiurukia mwaka wake hokero Hilux njeru. Yes. Double cabin never mind ona gatigo cenjia muhiumbira wako bado no gagwikira safuko ene okona fry ndugu muikanetie andu mwahete imera cigana ona ri mukona riu hena ndariri cia kurigitha tha. Yes. Na makagia kana kamuhana copy paste
kamundu kamuga pool surprises itura rikamenya atiriri hayawi hua yes kamundu nako kende gage surprise yes ona ko kenyewe kaikara ngoguo ndagaticenjagia nginya kira kanyuaga kanyua Orisop Orisop athiete muno ri nyamu engino eto watia fati yes fati ndio ndiri akabatete fiu no ri muchugani Orisop yes kana barozi ona mali na mwiri tu outire mwiri tu niegwetia kaundu we kena no weri no haria pombe niire yes na ndore mwamuiraga ri ni amwehagirira yes kande maragia kahora tumani tu ide mutionaga taita ngiota guthi na mbere waja maiga mukaha ni anumaga muno nditigare wajama waceira hindu anjire nguitio ni gukiga ati ndungeje hokera ithanduku ndingitarambia riu kawoka gugikomba gwakua mundu ni athie arute wira wake nie ndi busy kamani yake mu surprise tora yimare kagua na kai kaindare thombe atoi andu mwahete imera mutarare mutarage matukuri mwakinya andu mugathethuka mugahijio ni manyu ithakena na